Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 1:16 nginya 25. Nĩndĩhokete o biũ ũhoro ũrĩa mwega amu nĩguo hinya wa Ngai wa kũhonokia arĩa othe metĩkĩtie, Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũhoro mwega nĩwonanĩtie ũrĩa Ngai arehage ũiguano gatagatĩ gake na andũ, na nĩ na ũndũ wa wĩtĩkio kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩiguithanĩtio egũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Marakara ma Ngai nĩ maguũrie kuma igũrũ, mokĩrĩre wĩhia wothe na waganu wa andũ arĩa mĩtugo yao mĩũru ĩgiragia ũhoro wa ma ũmenyeke. Mekũherithio nĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ moĩ wega maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya makoniĩ Ngai. Ngai we mwene nĩwe ũmamenyithĩtie. Kuma o rĩrĩa thĩ yombirwo, mũhianĩre wake ũrĩa ũtonekaga, na nĩguo hinya wake mũnene ũrĩa ũtathiraga, ona ũngai wake, nĩcionanĩtio wega thĩinĩ wa indo iria ombire. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ wĩna kĩgwatio. Ona gũtuĩka nĩ moĩ Ngai, matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo, kana makamũcokeria ngatho. Handũ ha gwĩka ũguo-rĩ, gwĩciria na gwĩcũrania kwao gũtuĩkĩte gwa tũhũ, nacio ngoro ciao ikaiyũra nduma. Meĩraga atĩ nĩ oogĩ, no matuĩkĩte o irimũ, na handũ ha gũthathaiya Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, mathathayagia mĩhianano ĩthondeketwo ĩhana andũ arĩa makuaga, kana nyoni, kana nyamũ cia magũrũ mana, ona kana nyamũ iria itambaga. Nĩ ũndũ ũcio, Ngai nĩamatiganĩirie mekage maũndũ moru marĩa ngoro ciao ciĩriragĩria, ona meke mũndũ ona ũrĩa ũngĩ maũndũ ma ũrathoni. Makũranagia ũhoro wa ma wa Ngai na maheni, mathathayagia na matungataga indo iria Ngai ombire handũ ha mũciũmbi we mwene, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo nginya tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 19, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: igũrũ nĩrĩmemerekagia riri wa Mũrungu, igũrũ nĩrĩmemerekagia riri wa Mũrungu. Mũtambũrũko wa matu ũgakĩonania wĩra wa moko make. Mũthenya nĩũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro, ũtukũ naguo ũgakinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũhoro. Icokia: igũrũ nĩrĩmemerekagia riri wa Mũrungu. Ciugo gũtirĩ, ona gũtirĩ mwario, mũgambo wakuo ti wa kũiguĩka. Mũhaka wakuo ũtambũrũkĩte mabũrũri mothe, uge wakuo ũgagĩkinya o gĩturi gĩa thĩ. Icokia: igũrũ nĩrĩmemerekagia riri wa Mũrungu. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ciugo ciaku Mwathani nĩikenagia ngoro na ikarĩra ũthiũ. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:37 nginya 41. Yesu arĩkia kwaria, mũfarisai ũmwe akĩmwĩra mathiĩ gwake makarĩe. Nake agĩgĩthiĩ agĩikara thĩ nĩguo marĩe. Nake mũfarisai ũcio akĩmaka nĩ kuona Yesu akĩrĩa irio atambĩte gwĩthamba moko. Nake Mwathani agĩkĩmwĩra atĩrĩ, inyuĩ afarisai mũthambagia ikombe na thani cianyu na igũrũ, no na thĩinĩ wanyu mũkoragwo mũiyũirwo nĩ ũtunyani na waganu. Inyuĩ irimũ ici, na githĩ Ngai ũrĩa wombire mwena wa na igũrũ to we wombire ona mwena wa na thĩinĩ? Atĩrĩrĩ, teithagiai athĩni, na indo ciothe nĩ igũtuĩka theru harĩ inyuĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo.
nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene Ngai nĩakinyũkirie ikinya rĩa mbere na agĩtũgucĩrĩria na kũrĩ we nĩguo tũtuĩke ake kũna. Na ũhonokio nĩ kĩheo kĩa goro Ngai atũheire kiumĩte ngoro-inĩ yake ĩiyũrĩtwo nĩ wendo. Na maya mothe Ngai ekĩte nĩguo na ithuĩ twamũkĩra wega ũyũ tũkerirĩria na tũkerutanĩria gũtũkia Yesu Kristo na kũmũrũmĩrĩra tũiyũrĩtwo nĩ wendo. Gĩtũmi Yesu nĩwe wokire agĩtũguũrĩria ũrĩa Ngai ahana na agĩtũruta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngwatanĩro ya ũthingu na ya wendo na Ngai witũ, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtambia wendo wa Ngai na gwĩka ciĩko cia tha na tũgatũũria ũthingu wa ngoro na wa mwĩrĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.